Kariuki wa Muchemi. Engineer Kariuki wa Muchemi akoretwo ari engineer matuko maingi ona runo engineer wanatuka engineer turaga uri engineer kuria gwa barabara na kwao gwitagwo Mukurwa-ini. Mukurwa-ini ni rimwe ria matura mabunge maria makoragwo thiini wa county ya Nyeri. Tareke turirikanie matura macio mangi ni mariku gwi Kieni, kuri Mathira, kuri Uthaya, kuri Teto, na riu Mukurwa-ini kungi kuri ko engineer Nyeri town na Nyeri town. Karibu sana. Asante sana. Wana kawaka. Ndona Nyeri ni umio wega. Ni ngatho muno ona ni kuhekanya guka guku. Niguo. Na ni ngenagio muno ni Inoro TV. Na ri ni hida yakora mbere gukoro Inoro rucini. Koguo ni ngatho muno ni ndachokia. Karibu sana. Ndakena muno ni guka guku. Ngai wa ndathimĩtwo muno. Kabisa. Good. Ni ta ujine kale kwa Muchemi. Wito ni kwa Mukurwa-ini. Kuni kuo ndereirwo. Ngathomera kuo. Na agagithie na hau kabere nginya ngatuika engineer wa barabara macio ni monjakite miaka yakwa yothe na undu uria ungi ni ndarugama gite kia mbuge kia Mukurwa-ini ndugamira ndo Mukurwa-ini na kiama kia Jubilee na Jubilee Mukurwa-ini ndi Jubilee Mukurwa-ini na so far no ni kandidate imirite na Jubilee no umuthi ndio mwico kwa tutigana kandi gukimira angi tugitumanie nomination ine. Haya ni tugoka hau ha kurugama Mukurwa-ini no rarugama na Jubilee ni kino joe wina itumisha kuno kumera no tareke tuke hawira waku wira uri urutite matuko maingi engineer Kariuki Muchemi wa barabara ni bara iri koguo thiini wa bururi wa Kenya ugiuga wanyitire itemi kwa kanegi yaku kana undu uria ugukenagia na gukorwo we engineer. Uyo niguo ria thomeire ngathomera guku University of Nairobi ngathomera Ruraya ona ngautawira hanini Ruraya no kuma ngautawira na thirikari miaka yakwa yothe hari bara twarikirio ihinda ikuhi muno haha na haha Nyandarua kuma kundu gwitagwo Ndunduri guthio Njororoko ndagihero tuli bara turaka kuma handu hetagwo Mambore o Githumo guthie handu hetagwo Miwani iyo ni ra koda gikero twaria hari bara turakuru kura hetagwo Lapset kuma Lamu guthie handu hetagwo Ijara na guthie handu hetagwo Garissa iyo ni para ya kilomita 300 na ni kuhingura kundu gutari gwathie para maicha mothe no ni kuitanga thina kanini to ni gukoretwo na mathina ma terrorist attacks na ku no turakere na thirikari ni rarunyitira uhoro ucio na ndio para no kuhinguka na ni guteithia kundu ku muno ni mubango ria witagwo Lapset corridor kuhingura kundu utari gwathira ngari na matari mona rami maisha mao mothe reciria ria engineer Kariuki Muchemi kurugama Mukurwa-ini riumanite naki ndirarehirwo niki ndiume na gukorwo atiriri nie ndi muikari wa ku maundu maria mothe mahuanikaga kana matahuanikaga ni mahutagia nie ndi muciariro wa ku ndi muikari wa ku na ndina andu aitu na muhiriga witu na twabomaga nao na tunyitanite na miena makoretwo maundu mahuanikite ku na ndingenda hi gucenjia na maundu macenjie hi uria makoragwo magithie kiu nikio kionikia kwa bwana Kamau. Thank you muno kwanyu ni Mukurwa-ini ha sorry witu ni itura ritagwo Marandi-ini akoni weria icio ngiuma Mukurwa-ini town ri hari para yumite Karigana Karatina uthie utanakuria handu hetagwo Ichamara o hakuhe muno ndahona hau niho itura ritu ku nikuo ni njiareirwo nikuo ndereirwo no kuo ngisetwo tondu aciari akwa ni mahurukire na ni munini muci ucio koguo ni ndake niteire ngundu iria twiraga kuria ni nduraga kaburi cia maito na baba na kihinganda ni kihinganda ku niguo itura riri warirora ria Mukurwa-ini riri yothe na Mukurwa-ini ti nene kana ni nene ndige kuga ti nene ikorwo ni nene ni andu ingi tondu hende kwera gwanga Mukurwa-ini Teto no inyitithanio ngaki siasa ciariho gwituka ati gutiri andu iganu ako baitora ria bunge no tareke tuke hari kioneki kiria wina kio engineer Kariuki Muchemi kuri andu aya urenda kumatongoria niki ndike kumatongoria tondu riri na ndakwira hau kabere kuri maundu maingi muno nyonete nie na njariti na andu aku magienda maundu mathondeko ni wanjuria kiuria ati kuana ate Mukurwa-ini ndakwira thina uri ku ndagikeno ni riua na thina uri ni ndingenda ku address kiambiriria-ini ni tuthondeke na program ya kurehe mai ma kurima irrigation kuni tu irrigation scheme tunini no dige tugena kindu tukurehe mai ma kurima
mukuru-ini othe handu ya ruma to thina uria twina guo mukuru-ini ni ati indo iria ingi iguciendagio mukuru-ini thoko wathie thoko ciaga kindu wathie mukuru-ini wathie kuria kungi itikurite ku ni cia guka ciumite mathira na kuria kungi tondu mathira na ku wathie kuri kundu marari mana mai na ituthukirio ni njui kote na njui twina rwiri rwa gikiro githio thaya twina rwiri rwa gura ukiringana tetu twina rwiri rwa thakana mwena uria ukiringana mathira mai macio tutirahuthira uria magiriire na rikuru project ya thondeketwo wetagwo iganjo na plan igicorwo igakana yaheo budget no kuma hindi iyo ndire yakati ndire take off riu rio na kundu kuyendo marahanda mboco kana indo iria ingi magetera mbura yura yaga kura makona thina ucio ni thina munene muno na ndingienda urorwo na hinya uria kwahoteka na program yo yari ya iganjo wendi wakwa ni ati yambiririe kurorwo o ndagika eno ithie na mbere na tutindike andu meza ya mai na irrigation matige project ni ya teithika tondu twathi ugo turathi tukiriraga na kindu tutaka rainfed agriculture kwa rihoro wama tokuhuta no tukora tugateithika yarugamire niki project yo yarugamire ni kurigano ni wakwa ni kwa kurumirwa yagiriire project ya thirikari bwana kama ona ngikirwo budget ini ni endaga gutindikwo ni endaga mundu athie wabici ya ministry athie treasury na atigirire project ni aheo mbeca na ni ambiria athie no ria kwagirire project yagirwo ni kuhe andu mai kuma kurira gakinu na go mai kuma kurira gakinu na gongo ikoro kindu gitagwo gatura ikoro kindu gitagwo muyu iriko kuragwo kihate iko nginya gitagwo kimondo igiko kaukuri maundu macio mothe turona matu ya tatu ni andu marona kahua gukura gutwika maragura indo matura mangi no manyihanyi beyo space cikare mukuru-ini niguo ndeyuria atiriri mai turagwo ni magavana ugukira wita mumbunge kuona ati andu ani magia mai hari maundu meri na ni nditwa project ya mai national government ni provide infrastructure no ura ko dispute mai ro kariri ukoragwo ri wa county tari gugitata murangari kuri mwere ko northern corrector tano era ko ni thirikari ona head of Basin World Bank no ri ko ritwe guthiro kwendia mai ro ko Nairobi ucio ni gara Nairobi Water Company na rwe nya hawenchen any standard na county government no kuthondeka the basic infrastructure ni national government na mubunge akire ni wa national government mubunge national government ni akwaria na minister wa mai ni akwaria na treasury na atigire mbeca ciarukitwo uria ciagirire kuria bunge good haya ucio ni undu umwe uhoro wa mai ma kunywa na ma kurima nigetha tuhurane na ngaragu undu wa keri hihi kana wa gatatu wa kana uria uratuma engineer Kariuki wa Muchemi ende gutongoria andu a mukuru-ini ni uriku undu uria ungiri ni gwakirwo barabara gwitu mukuru-ini no kwa rihoro wama tutihetwo bara iria tungenda ithui kana iria itiakitwo matura maria mangi ugukiriria kinda giki kiruta miaka 5 ugathi wathie kuta Kenya ukani kora kilo para makiria kilomita 300 mukuru-ini ona ikinya kilomita 20 kuri matura mahuania ta mariganire biu ta hari handu maumete handu kagembe-ini ugathie kuru itagwo kaheti ugathie kuru itagwo gura kuruguma ti mona rami ona andu magwatanagia ndai makauga gukura mithe tucionagira biu sasa iria mugaga cianyu haya tani kundu ukurite muno kuri macukuru kuri mathukuru ma Catholic metagwo Mary Immaculate kuri ka head boys kuri ka head girls kuri thukuru ya Dave etagwo Reverend Muhoro na ni kundu gutwira kwariganire hari para yakitwo kuma tetu igikinya handu hetagwo aguthi handu thage-ini igikinya hau baria gore kurigana mukuru-ini ithe yumire handu gatiki miaka makiria 30 baria ndire yako koguo ni engineer na ujuzi wako wa barabara ndingera turumire horo ucio ngerutigire ndi weka atia ni warika tondu kama barabara iri gwakwo mundu agatuthi gake ri kakani na miaka 2 riu gakuri na miaka 5 garatwika agite mundu akoria mboga ciake ni akumiria raithi kana mbembe na akoyonera mundu na yuri atiriri engineer Kariuki mukuru-ini ti aira mukuru-ini ni ngianjia kumeigua ri riu twaja riu hare mundu agimara ukanjia kumenya maundu ma bururi ri kwari mumbunge yetagwo tatiga ndikane ngurikana ritwa ria uko ni warithi cio ni wari wa mbere ni kwari mundu atawanga Mutahi uko twa jumbe tamu wa jogu hari mwara Henry warithi
hari mutu wetagwo Mwai wa Koigi hari Ngombo Njururi hari David Muhika hari Mutahi wa Kagora Karen CS wa Health hari Kabado wa Kabado mujumbe uri kuretagwo Anthony Kiai ucio ni wetureheria haya ino itagwo Mukoroine Daily ni kuri Mukoroine Daily ri chairman wayo ri ni muthuri wetagwo David Muhika ucio wari mujumbe anga ni ndiraikate ko ni arutira wira mwega muno ako kuri kiganda kingi tiro ni andu a Mukoroine ni kiganda kya kulima Daily tondu ke process iria igathondeka kinya yogurt na ria nduka ukunire kuria yogurt njega muno ya Mukoroine etagwo Royal yogurt itukanetio na kahua ebredo na kahua ere chama muno na endagio Kenya yothe hara andu aya gitumi kia kugetongo ni kurigwa atiriri Mukoroine tiaire koretwo na atongoria ihakaine no thaya hau no thaya ni yake toire president wa gatatu igicoka tuke ati gutiri indo ta icio uthia atiriri na wanaigwa Gikuyu ni njigwa ni mari Gikuyu kega muno bana kama karia kanagia ri niko kongithagio niguo kongithagio karia karania riu kwari horo wa mari andu amwe twari mirwo ni kwania na toga kwania ri nikio na project irauga ni achorwo ha plan ire hau ni ekirwo handu budget-ini no ni ya gukinyuka ikinya riu ringi nau niho ithe tugira guteithia tondu na network nyingi thirikari-ini ni gwetwo thirikari makwa yothe na ri andu itangitonya na ndi njui no tuteithie horo ucio maundu macio mathie na mbere thengio haya ucio ni horo wa bara ndira at least tukwata maundu ta matano ni wagweta horo wa mai bara wa gatatu riu na wa kana na wa gatano turingie chapter yo undu uri ongiri ni maundu megie thitima matura maingi muno tari kwanja ngoretwo gicaria kura itu matura macio matura maingi matire na thitima ugathi ugakora andu maugire twokire guku gikiro ikingi waya itire ciekiro kundu gikiro waya transformer itire ciarehwo na undu wa gwikira thitima machinani bwana Kamau nie nawe ni turihaga kindu itaga electrification ono tukawikagwo ni Ministry of Energy mundu wothe urihaga thitima ugitara biro yake ya thitima ni kona kanyambu kanini getagwo Rural Electrification Development Fund icio gatinio mbeca na nigatinio mundu huthara thitima micio icio itwaragwo Ministry of Energy ikanengerwo Kenya Power igatwara thitima machinani no mbeca itingigana kundu kwothe ri no nginya mundu irumirirwo injinia kuri kwa macia manya itura ri nari gatura kundu kuri kundu gutari thitima ni nyumirire horo ucio na Ministry of Energy na maundu maria mangi nginya gatura gatwike ne gekirwo transformer gutari akone waitari cia twarwo gutigiria andu acio ni mekate ni mateithia matige kuonaga na ngwatira matige gutiga magitogererwo maitho ciana igathomaga niguo ihote guthii na mbere itweke ma engineer takari kwa mucemi niguo thitima ihana atia thiini wa Mukoroine percentage hihi thitima coverage iratwika is about 70% no kuri kundu kuigutigirirwo hau niho maite uronaga ona igwa coverage iri kuo ri ni tumatura intura town-ini tu shopping center-ini no na kuthi ni gutire na ndonire hende ndani mathiko na kuuga ndonire ni kundu ku irima-ini kundu kuharuruku muno kungi urarigwo andu aria maikaraga ate mari kuria kianda wakana ino twaria mai bara thitima tuthio ndo cio undu uri ongiri ni guteithia tu town itu tariu ni town ira ngurire etagwo Kihago ni hau Mukoroine town na ni ta headquarter ya Mukoroine kwa Riorama to nginya wabici cia deputy county commissioner polithi igoti ire hau ga town kau gaituri na nie nginya cia kwa ni mari biashara hau ri oria kari miaka 70 no gaturaga iyo aria kwa ni atikatara kono tuteje tugena kido twetaga sewerage system to kura huthiro cio cia marima ga town kau kura ga town kau ne kanika kura kurete andu ara manigini migonda hau ni makite tunyumba na tutukana twibata gukomborwo ri guti gwathe kwa parapara andu marauma town magathio ndoro-ini riu kona muikari wa Kiahungu agenda kanyumba kega handu arethiaga atagwikira gambuti akima gwake akaruta akinya town ri no akoburia kanyumba karatina kana nyire town kana othaya ni kuri plan cia thondekete cia gwikira sewerage scheme ya Mukoroine nyamu yo nae huana iganjo irrigation scheme na ne yakwa meire hau ndire take off ni ndigiheo kanya na ura Mukoroine bwana Kamau
undu wakwa wa mbere ona ngiraga iganjo irrigation scheme ni gutigirira scheme ya kia hungu ni ya take off ya kinya rigi tuthekero siwari situike kuthagira cioro cia marima ine 20th century tuthie na mbere tuthondeke infrastructure ya gatauri kau para street lighting niguo mundu atige kuhingaga nduka yake thinacha akainuka. Thank you. Hekiuria kirorio ni mukami script mukoro-ini ni atugethia rucine engineer Kariuki Muchemi arauga mukoro-ini Kamau ni kuri tiri ungithondeka ikombe na thani. Cottage industries ni muhimu sana. Toria engineer meciria maria gikorwo enamo megi riumba riri rikoragwo mukoro-ini na no ritongia andu. Ni gatho muno ni mukami ucio uria kiuria kiu ucio ni undu njikirite manifesto ine yakwa kwa rihoro ma Bwana Kamau hari ndoro a special clay iri handu hetagwo rugi ne koretwo ho ya discovery in the 60s no ndoro yo ri ni kiheo ithu tuhetwo ni mwathani ta andu mukoro-ini undu wa kumakania ni ati miaka mihitwa hau CDF ne yaheanire mbeca cia guthondeka kataka factory hau handu hau etagwo rugi tiri cio huthike uthondeke indo ta ikombe cia kauru na indo ingiteithia andu a mukoro-ini nginya tairo na tuindo na ria ndikawone kuri ha gikombe gia kauru wone gia thondeke ta sample unyuage chai na kio tige kunyua na gikombe gia plastic ira tureka ati twenda itwike band no undu wa kiha muno ni ati project ya take off na ndirari ho ne turatupuze bisecho social media ine ringi handu hau hatiganiirio matangi mari ho magikuo githigi athondeketwo ya process tiri icio gikitwika vaporized riu handu hatiganiirio riu ndwake hamuno Bwana Kamau ri tiri ucio ukaoge kuiro ni andu a Nairobi andu maida guko Isinya agwena guko Kitengera andu a mukoro-ini anake kiria mareyonera no gukoma kiwa iciko cia kubokera andu ore marori igoka Nairobi. Woni wakwa ni ati no tuthondeke kiganda wa mbere kiari kia andu aitu wa keri tuko tukende indo icio ikarehe mbeca mukoro-ini to ni kiheo tuhetwo ni mwathani tugacoka tugagitiganire na to uguo Bwana Kamau. Woni wakwa ni ati no tuthondeke cottage industries tuko tu process indo iria turakuria mukoro-ini kani maembe wathikire na kundu gwitagwo Makweni marakuria maembe ma process magathondeka juice makendire juice to gutire kindu kiri ruo Bwana Kamau ta gwinde kindu kiri raw material raw product indo iria turakuria ta nduma maembe macio avocado wendi wakwa ni ati no tuthondeke cottage industries tuchi process avocado tuthondeke kindu etagwo avocado oil makahinywo tukendia ri avocado na ura kwendia uguo tondu mendagio uguo makaingiha makagwa thi makarega ni ngui ni kiometagwo maguna ngui to ni guteo mareka atia ani magire kiene namo tungithondeka mathondekwo na mathondekwo Bwana Kamau ri maguthondekwo mathondeke avocado twendie ri avocado mbegu icio tuhinya na makoni macio tuthondeke kiretaga animal feeds na rira turaruta wira ucio wothe ri ni anake turaceriria ki matire thiaga broti guthira marogi kuu metere hi muteti agika atia akihituka uguo itunda riri no rime irio cia ng'ombe cia mahiũ makoni macio ni makuma irio cia ngurwe be cia nguku koguo icio niguo no tuonaga avocado tugate kibeku kiu kirate tugate na nikiona itingihuthika riu no kiandike mundu kiu ni anake aingi muno na riu ndoro teyo turauga nayo no yandike anake aingi muno anake mokaga hau kuhubokera marori magacoka makaumagara riu ri tondu yanagiria kayo ri mwarimu Ngunjiri arori atiriri engineer Kariuki wena mibango iri kwa hakinya ni ku improve githomo kia mukoro-ini ngwiri atiriri Bwana Kamau mucokerere uri ni thomeire mukoro-ini thomera tukwetagwo muhito thomera tukwetagwo kia ngoma no ni agicenjire andu matiakenagwo ni ritwa riu riu etagwo mukoro-ini boys koguo ni maundu ma githomo kia muhito ndu itoi to ni ndi product yake ya cukuru itu ona cukuru ndathoma yetagwo muhito ndathire kuo ngikora kihugo ni kigou yuga ni rikari kwa Muchemi ri miaka tai bakire urarugama na Jubilee niki ni ndoma na Jubilee atiriri Bwana Kamau ni maicha makwa mothe ngoretwo ndi thirikari nayo ona maundu maria mothe njikaga na ndireka umuthi na ngeka ona githurano geko kia mweri kenda magnyitanire na thirikari githira kwenderaga barabara Lamu
iyo ni project ya miaka 3 koguo na tweka githurano mweri kenda ri engineer ri bunge kana atari bunge no agathie na mbere na ki abara eria na wira ucio nitiguo na nikio ndiraga atiriri nie ndigira kurumirira maundu macio ndakwira ni macio ma irrigation ni macio ma gwika sewerage ya Kiahungu ni maundu me nyiraire na thirikari na njitikitie ati thirikari iria gakorwo kuo kuma mweri kenda ni thirikari kari kwa macia ngeingira mawabici macio na atigirire andu mukore ni mateithika gutire na kiruhuho gike turaigua kia yeru ke anga ireto atia kiruhuho kirikuo ni murakiigwa nyi andu andikio ni mukiugaga no ithu na ithu tuge atiriri ithu tukuraga ma thirikari tudikurumana na mundu na rithe tugucenjia maundu macio mari kuo Bwana Kamau ati tutwike tu ni twamenana nie nawe Bwana Kamau muhiraga wanyu wothe ri na muhiraga wakari kwa mucemire riu mangethanire mature mekaga atia marumana ono kona ni na wene twahitani ni twamena no ithi ni twekaga atia ithi na no twamenana no riu kera andu banyu ate ni mona andu ona andu makumire thutha nio mako makirumana gukira hivi yoreka atia urarumana tumenya atiri twiki hau Bwana Kamau kwira gwatongoria na mbembe na baikeri ni mekire ata ni magire na gathina na gutia maria na gathina ona muri agia mutimia na mukahita mwira ndete ati nie tuone na nginya maica mako aki mothe mwacoka maikarania mukona kaundu higa taragukenia mugeka atia mukaumano na nikuo moikwa ugaga atiriri magano amari kiondo kimwe ri matia kong'onania no tuongere atiriri Bwana Kamau akang'ethe ona makong'onania ri mundu athiaga cina kiondo hasha niguo ndogecina kiondo ni weherithano ari mu ndigo weherithano ari witho gukuri twaga twa mathani makong'onanirie ri tucina ki kiondo niho twerekeire na niho rakiha muno Bwana Kamau kiondo tutigocina sio ndige gucina kiondo thank you kau ni kega ni kararia atiriri no tutimenyaga hihi tature ukoretwo thirikari ni miaka mingi thirikari ni ki gukorwo na thirikari ni kuga atira gukorwo na thirikari ri ni ukamenya ati kaundu wothe uriaga kana hari ukinyite ni thirikari gekite atia tari u ni tuge atiriri ungirora kundu utai kuraihu muno Somalia hari mundu ngikene gwake utai na thirikari tondu hingo ciothe ni irumi ni haro kwire horo wa kwendete wira Somalia mwana twakinyire kuo ri bomu igiturika nego coka ihenya muno twaragia ndege igakinya ri tucoke na guku riu ri ona ukenere burungi ucio kweli kuri mundu ngikenera ona tari gwithirutire kwa Inooro TV ko ni kundu kwina haro ri kweli no ukorwo ikarete hau na ni ikarete ha nitigu koguo ri andu mamenya atiriri gukorwo thirikari ikarete ikagya na mwerekeo toria twina guo ri ni kirathimo hari we na ni kirathimo hari ni na ni kirathimo hari ciana citu neguo haya gwenda onoti barabara eno barabara ya Icamara guthie Gakonya yana hurwo ni ateti aige magietha kura nginya umuthi uyu ndire yarika hi ni kigithiaga na mbere ni tukwenda kuigua kana onawe engineer Kareki wa Muchemi we wa kwiranira kana we wa kuhingia barabara ya Icamara guthie Gakonya niyo ikaga campaign kuria mukuru-ini tuna engineer Kareki wa Muchemi tuikerie ni turacokereria Good, thank you. Ogethina mbere na kwirorera Inooro TV studio tuna engineer Kariuki wa Muchemi ararugama giti kia bunge kia mukuru-ini na tigiti wa kiama kiria kirathana kiama kia Jubilee na kiria giathanite miaka 10 na juga utire thirikari ya mugoma na juga icio ndatigeirwo ni mutigire senator wa Laikipia GG Kariuki ajiria atiriri engineer utire thirikari ya mugoma na ya Jubilee tio ya mbere utire gutuika ya mugoma niki gitumaga tuhenio na bara taru ino ya Icamara guthie Gakonya o hindi ya githurano i barabara tutaweka rami gutwe ona tweo Bwana Kamau mbere ya mundu ito mutahi wake wataratuika mujumbe ri hari bara yumite mukuru-ini igaikurukathira kurira mihuti gathira gwitagwo Mweru igathira handu etagwo Kahuta ni igacoka igathie kinya hau uragua Gakonya bare ona we atwire kwa campaign nayo miaka mingi muno kuma hindi wa warithia ciurauga no mundu watumire bara wega kinya hau ikinyite na gikirorami mundu itagwo mutahi wa Kagura current minister for health na bare yo wauga iyo yumite handu Icamara ni hakuhi muno na gwitu mucie
ithite gaikurukira gwitagwo Thangathi igathi handu hetagwo Kiu igaikuruka nginya handu hetagwo Ndaraca ya Chuma hau niho muhaka witu wa Mukurwe-ini kana Nyeri na kundu hetagwo Kiharu Murang'a County Ndaraca iyo ni yari original road ya guthie na Nairobi tene na nikio para Ndaraca iyo yekitwo hetagwo Ndaraca ya Chuma na guo ni guthiururuka ehutia rami iyo ya kuma Mukurwe-ini gaikuruka Gakonya riu pare iyo ri hari gachunje karakiro na program yetagwo low volume CO roads ona nikambite kugea na tumarima no section yagirwo ni gwakwo ithia kinya hau Thangathi iringe na gwitagwo Mathira no hari proposal ya gwaka barabara ige kuma hau guikuruka kenda kiu giothe Thangathi Kiu guikuruka nginya kundu hetagwo katauni getagwo California guikuruka nginya ki na ucio ni mubango wambirire ni mubango ndiraria na andu na je barabara ndi gwako good ni uri warugama rege engineer Kariuki ni ndarugamite gukura Isabu 2017 no ndarugamire preliminary Jubilee nominations giaga kurekea kuira irebe gitigara ndiro hau riu ratigire andu aro Isabu riu ndatigira ndoro bitaga atiriri kaba kuinuka kaba mucie aya ndakurigwo ni getha ni wega kumenya experience ira wageire hindi iyo warugamite githomo kiria wathomire na hi uria gukihuthira na rita riri no na utuika Roysambu ni Nairobi ni tauni ni tofauti na kuria migunda-ini kwa horo Nairobi ri na Gicagi ni ngora hari ngora ine muno to Nairobi ni kuga atiriri wareria andu matakui ndathi Mukurwe-ini ri andu aingi ndimoi ni tunyitanire handu twanathoma nao ni family cinjiguite ni family ndeithĩtie na kaundu hana haha ngandĩkĩra andu ao kana ngamekĩra kaundu koguo na ngĩthiĩ Mukurwe-ini ri ndirĩ mugeni 100% no Nairobi andu arĩa tũraria nao ni andu matarĩ makuona ni andu marenda hihi ugicine jechikeni tondu matiri undu mungika atia na riu gakora Nairobi ona ngira muraria nao ri ona tie ikaria kuu ni andu maumaga ta riu Roysambu ri ukona andu aingi maumite na Kiambu ni moka na nduthi ni mahora tu biashara kuu koguo na kura cia kuma matire ki na tondu ukiaria na mundu mwire na nyonia kura yaku mbore hejekire mondo ri na uraria na andu gakora tia ki ugakwatia kutia Roysambu tia koguo Nairobi na Icagi-ini ri ni hari ngurani na dynamics cia siasa good Mukurwe-ini ni kuri stadium ni kuri kiwanja ni hari kiwanja gia tene muno kiri hau handu hetagwo Kireti no gitire haria kiagire ni gukorwo kiri tondu kiwanja kiu kiaru guthondekwo atua fully fledged sports stadia riu kaigi kiwanja kiu ni gia siasa ni kia andu guka guikara mathikirie meke atia uria mekwirwo ni ndingeheo kanya ri ni tuthondeke kiwanja gikuhurirwo mibira ni anake aitu na hiturehe nginya games ingi ta basketball volleyball andu makorwo magikatia magiteithia anake ako magiteithia ndio tugitoni tuli timu tuni twa mubira twa football tugitera kwa City Warriors na ingi timu icio ihote ku compete nginya ithi league ya national undu igweka atia iguthie na anake aitu mahure mubira undu rukamaigu atu monage TV ni ratwana garo na regi niguo tukeri horo wa anake thiko ici maundu ni digital mitambo ya kiriu ICT and all that no hori wa biashara ndi maundu macio ra moya atia kana umekereire atia oro wegie business hubs ICT hubs uteithia youth ya Mukurwe-ini anake na iretu ya Mukurwe-ini woni bitu bana kama uni tugie na ICT hubs oga town gothe tugie na computers twikire internet anake aitu magathia ho na internet iyo igakwirwo gawiro ni mbeca CDF niguo anake aitu tora andu aingi ni magire na skills na kini be creative ri mote guthondeka program mathondeke YouTube videos ciao na twina anake aingi muno mena talent ngoretwo nao gwitu Gicagi marathondeka program angi mena comedies mahote guthondeka mbica icio magaciekera YouTube videos undu magura gwithondekera mbeca kodi ihore kwa ni ati twayo kama iko ni andu Mukurwe-ini tuge na ICT hubs in every shopping center hada keguka hi kunywa gakombe magathie computer-ini magathie ICT center mageka maundu macio ona kona makunywa kanya muri manyuge marikite kutaira ucio niguo haya mundu ajira kama utoria engineer Kariuki wa Muchemi his vision on the youth and skills empowerment through youth polytechnics Mukurwe-ini ni kuri polytechnic ni kuri technical college ya Kiruhare ya andu ha gwitwo Gikondi
no thirikari no ndo akomakana ni atiriri uguthie wathie nyamu icio gakora andu angi mari kuti amukoro-ini ni no njere kwenekareria na keigi aitu meke skills icio ni akiri maira mega muno maya kothi cia moko tondu wekire uguo bona kama uwe regime yari kuya thirikari ri ni ekirire emphasis ne muno hari wera wa guthie university ukona college cia polytechnic akoni mchira kwa Kiambu Institute of Technology akoni ndena Kimathi ciathire gituika university riu akigiana gap ukona ati mundu ni akinya keigua atiriri mundu thia polytechnic kire guthomera wira gwikira miberethi ri kana wira wa thitima ri ni wira mundu tangihota gwika atia guthie university na ni tathi kundu kuru ni nathi kuto ni mundu gwite ni agwite ni kio thi polytechnic uguo niguo turenda kugarura na ni ndakweruta wira wa miako hari engineer omwe ukubata andu angi 10 technicians amoko ni taithuru wira tuta wa barabara ni twera technician agwika test cia tiri akorora kagoto inspectors koguo andu mamenye ati field yo ni nene muno mundu mwe wa university arabatara andu 10 a polytechnic na undu wakihane ati ni ndathi goto ni jaka tumwe akoto akwa nyumba yakwa na gitagire ukona ndiracaria bundi wa thitima ngaga gafoso kugira mundu Nairobi gatira mundu wa mahiga ngaga gatira bundi mwega wa bao akaga ngaje mundu ngihura plaster njega akaga wendi wakwa ni ati no tugie na andu andira kaundu ga gwika ku kana kama waka githa kona waka nyumba ku na andu angihuthira ku na tumarute ku tuwe na maruti na ku mathukume thegi ni kumera ugo tondu urandemeraga haha atiriri kothi ya wira wa moko ndungiaga wira ndungiaga ugutoriagira nginya ugakua kwi kundu njue nie njiragwo mapuraba marabatarania muno ai andu mafundi maya ma mai no woka Kenya ugakora ndikane kunywa twanyure by the way ugitongoria mukuru-ini ugeka atia na njohi ni njohi ni kindu giakeha muno na ni horo akeha muno ugithie thaitharu thainya ugakora andu mareira no undu uria muritu muno ni gukorwo anake acio aingi ni ndimaiguagira tha aingi ti gwenda kwao aingi ni kwaga maundu magwika na nikio turauga atiriri twike mundu ucio turauga ma cottage industries andu maguthondeka employment twike mundu ucio ma kurehe mai andu marime na mai na meteithia na kanya ati wari ma mboga wari makarati wari kasimo ikari ni gutwarwo ki hau thoko-ini tondu riu ni hinya muno kwira andu matige kunya njohi no warora piu nduroreka atia urambira meke koguo ni focus yakwa nene muno bwana Kamau ni gutigirira anake aitu ni mona wira na nikio nie njugaga kawira gakwa mucie gwakwa kuria njikaga focus yakwa ya mbere ikora gucaria mundu wa itura riu ugiruta kawira ona mundu aikeno ndina anake ta 10 gwakwa maraka kaundu kanini ndireka tondu mundu ungi wari munene ku wari DC wari murata akwa etagwo bana Masinde no gweci akoragwo na ukumiru kundu anjiria atiriri engineer umenya wateithia mwanake wa gukuri ona ni weteithia anake ama hotari no mariga mahiga barabara ugikatia ukwino ko ni bari kubuja nyumba yaku koguo ri nduka to yo reteithia to urateithia ona ni ureka atia uguo niguo wendi wakwa anake acio mateithika marithagira bara magu atiriri tinaje cikini tondu marikorwo mawira-ini magikatia makuta mawira mao bwana Kamau thengio engineer Kariuki tareke tucoke hari kiama giaku kia Jubilee muri okuo Jubilee ithe turi okuo nende kutu na no kutu guikara na no kutu kuregera niguo muhuragwo murahurwo murathio kwa rihoro wa maundu maria mangi maritwo Kamau ri ma kiama kia Jubilee na gia thirikari ino ri maingi ti mama undu wa kia muno ni atiriri maheni ni metikagirwo mo gukira uhoro wa ma tondu maundu mari kwiragwo thirikari nduri ikite tari uri na Jesu ni augire ri andu mena maitho na matiro naga mena matu na matiraigua kwa jado wa Kenya witiguo riu ri ndakwira hari bara yakitwo kuma no gathie keno ya Jua College jibiri iriho kande riho ne tumega wathie kuri na gukunje kuri bara ciakitwo cira Mau roads iriho kaitireho ni ndakwendera ka bara yaku Maramu uthie kuru gitagwo Ijara na Garissa iriho kande riho na ni undu ni ndiraruta na ngariho
na contract sign na uta wira thitiguo wathi kundu gakora thitutiari horo wa Murang'a Northern Collector Town ile ukande no no rugenda kuhaka ndu guti undu wikitwo ona maroni macio tutiwe kuria mathiaga ni mbeca ciareirwo ona hari mutongoria urauga ndikwenda kumugeta irauga ati tutikuria barabara ma riu ri kitikio tu horo wa mundu ina hakiri kwari horo wa ma ndukuga ndukuria barabara ri kai mboga ici urire ari kana nyembere irire ho gwaku ri kana soze kara ko nicio makiri atone atongoria ri kai ciukagira ku ciuka na ndege acha gwe tutikuria barabara ukimwe kweka muthemba uri ko kwari horo wa ma kuri maundu mambu agirwo ni kurora uge atiriri uhoro uyu ri ni mundu ina hakiri kana mundu ari horo wa ma thengio ndugakeria hau tondu ndikwenda kurumana bwana kabla njugire karumane kiama kia nyururi ni gatutura na gatutura ni gathayo na muraugire mukurumwo no nyo mutikurumana niye ndaugire atiriri bwana kama niye ndi mukristiano na ndi mu PCMF na mutimia akwa wa jiko ni wa guild koko ithu tutirumanaga turi ho mehogende ngai na tugaga atiriri mundu ya mwathani achagurite na itirire maguta o uria King David aitiririo maguta na mwathani akiuga ni wathana bururi wa Israeli no geka atia ona Saul ageria kumuraga ona amuhita ta thwariga no wekire atia no wathani koguo ithuire ona maturuma tugwika ta uria mwathani augire tukumagarura ikaire nge maringe tondu maheni macio ithuĩ tuhetwo kiheo kiu gia kuhenania bwana kama twagi horo amba okeri horo wa David ndaririkana njiragwo ati nigetha David agatuika muthamaki ari ruru ari ruru-ini ati anga no watumirwo akithie kuria agithie nyumba iyo akiuria gutiri ungi ti oyu gutiri yani akireherwa na gutiri ungi othe hatiri ungi niguo kwaririkani atike heke ruru hari kamwana kari ruru akiuga gaka niko kumbe niko geka gatike ruru uguo mundu no atuike mutongoria kuma handu othe siasa cia muge ku ifati gukura ihana ati engineer Kariuki wa Muchemi undu uria wakeha muno ri ni ati ithuĩ turi agikuyu kwari horo wa ma ni ithuĩ turaruma atongoria aitu ni ithuĩ ma na undu wakeha ni ati andu amwe no ri ungi no ga makituma atongoria ao acha ithe mundu witagwo Gideon Mbai ndari Azimio ta ithuĩ ithe ndari wa ndarakiuta wĩra na mugathe Uhuru Kenyatta ni uiguaga andu aria a Rift Valley ona aria marumirire mwena ucio ngimakiburuba ndire ndaigua Gideon Moi akirumu no ri gutuika atiriri andu aitu wĩra uria munene muno niguo mongerera marks mwena uria ni irumi ona marumanagira guku kwanyu studio cianyu kwari horo wa ma no ti gwako uti guku ukaigua atiriri kana marugama njukwa-ini ati undu uria munene muno hada werie sera ciaku ugenie gwikona nona toguo twaria undu uria munene muno ukwenda guthondeka ritwa riaku nario ni kurumana kuga munene akite nginya uthukia muno nginya ukarumaga nyina wa mundu tiga bokeru mundu ucio nyina uramuria ki marumi mena thithi manu ugire ta murethi wa kioro bwana Kamau ugo horo engineer Kariuki wa Muchemi nigetha uthie mukuru-ini na wathie kuongeithaniria muno na ndakiro thitima ni mageretie ni mekirite na he barabara nderu irakuo reke nguthomere tondu yumo kuri utongoria kayathie ko barabara yo tukoragi horo wa ati ni irakuo kai message yo yathie hii barabara ya nani Shamara hiyo ni irakuo ni ngonete message yes the road from Kagebeini to Gatiki has a budget for tamaking. The road from Gatiki to Muthaiga is under construction from Teto side. Gaikudo to Kafuta Road is under construction. Ishamaraga Konya Road is under construction. In Mukurweini, we have done over 4,800 homes connection. Raised the rate from 39% to 75%. Okiwago horo engineer. Ni gatho muno mbona Kamau ni gwera gucokeria gatho na njokeria ikaria Mukurweini gatho na ndimageithie muno na ndimere mwathani amendete na ni akumonekanira na andu aitu piu bwana Kamau ni andu bakutira wira ni andu mari kio nikio turauga andu ni marehero thitima meke maundu mao ni marehero mai meke maundu ni marehero barabara maumire indo ciao na indo makurite na urimi wao na ni njoe ni maguthie na mbere na Mukurweini kinyukia ikinya urege na niguthie na mbere kwa ndagika imwe engineer Kariuki wa Muchemi ta mahoe kura ni ngatho mundu ungi uguo ni gatho muno ni
mureikaria mukuru-ini ngwenda kumuthaithana gitio mweri 9 wa kanana mugekie kura mwikiri umwe wanyu mundu ihokete mwathani mundu uthomeire na akarerwo kuu witagwo Engineer Kariuki wa Muchemi wa haria Marandi-ini mukuru-ini Central. Asante sana. Ndakena ni ngatho muno. Na wacira na ni uri ukama maingi tugacira. Riu tukwete kurukeraniria turute wira uyu na mwathani aturathime ni ndio gutondekanira. Amen. Amen. Thengi ogena rugendo rwega ugicoka mukuru. Ngatho muno. Niguo. Thengi ucio ni Engineer Kariuki wa Muchemi wa kuma kuria mukuru-ini county ya Nyeri. Reke ndere titumekinya hau nigetha Njoroge wa Githinji ena ageni aige ena mwini towe wetagwo Alexander Jode na andu metagwo The Couriers aria mainete rwimbo rwa ndira tiriguru mwathani wakwa ngethimwo mawega na mauru makwa mwathani reke mwena waku urituhe wa shaitani ohothe njitagwo Kamau akang'ethe kindu thoire no meheme mutugo wa Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga